Thank you so much. Kaile mwega. Gede yogo na hede ciothe. Muthenya wa muthi ni muthenya wa chef. Chef Team Master. Uyu ni Team Master. Akiheana cai ni gukorwo ndi haria na kamero njikaire thi tondu ndi woyaga njikaire thi. Umuthi ngwenda kumwira I'm so proud of you. You're doing a good job and you're doing a good job. And no enjoy on okidoma ni wamenya uretu ukidiwega behind the curtains. Na niye ni enjoy wira ucio ni urutite wega waingirire kiratu-ini kia muthuri warutite wira ucio wega biu ona we ukiruria biu koguo Ngai athie na mbere na gukurathima. Miaka 15 matikauga 14 ni 15 na no iguke ngimingi koguo Ngai athie na mbere na gukurathima na family yaku na ndukanage na niye tondu ni ngoragwo ndi nawe haha o muthenya. I'll tell you, we do not compete to this idanaga. Niye ndi mwana uria wewe mwana uyu na you're doing a good job. So keep moving, keep shining. Don't get naughty. Don't get to a comfort zone. Bado tuko na kasafari. So congratulations. Na usiku na mwaga chai, mimi natakanga kukunywa yote. God bless you so much. Hapa ni mheshimiwa wetu tuonge bara kidogo. Kanyamoka nini tutire turare hora kuria. Na keha karibu ni. God bless you so much. Nakwenda kwa Yesu. Tafadhali za mheshimiwa wetu tunaomba. Ile wewe mdogo ndio anakuya ki about stress. Era itibi. Na imagine. Bebeto. Ni wako bila muda wao muda. Na shilingi ngiriye genegi. 100,000. Shilingi ngiriye ngare mwe. Kwa kweli kaya kuradi mwe. Ndio mbona kala ini nikao. Nika Mary. Kia ginya kia bestri chishone bongega starehe orato nitera gege shoine sha one putwa FM limo goroma la nisingana na shira waine chitakuo joku wa sia magana madikiriya sheshenia kameme kayoka mwingine meyumiretie geikaro-ini kia Bruce Springs goko muciĩ munene wa Nairobi igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra mĩaka 15 ya mathekania kana ya mũthekania Njorua Chef Gathemba ũrĩa wanakũrĩkana na marĩtwa maingĩ ta Mũtei Kinya Wanyathiondo o ningĩ anakũrĩkana ta Ore Sodoro Kiroi wa mĩciĩ mĩdogo ihinda-inĩ rĩrĩ agakũrĩkana mũno ta Chef Gathemba na Ngoge kagemio na rĩtwa rĩngĩ Team Master. Ũngiuga gũtaũra na Gĩkũyũ Team Master no uge nĩ mũceneneki woma. Tũgĩthiĩ riboti-inĩ ĩngĩ yegemainie ona ũhoro ũyũ nĩ atĩ amemerekia na theremia a ndeto nenda-inĩ cia kĩrĩu Karangu wa Muraya o ũndũ ũmwe na Potejo matirĩ maragirwo nĩ kĩgagayo thutha wa njoru ĩmwe ya kothi ĩretwo Tipsy kuga ndĩmoĩ ĩrĩganĩria njoru ĩyo ĩgĩcokia ciũria thĩinĩ wa tabarĩra ĩgĩtabarĩrwo nĩ mũthoni wa Kĩrumba ĩrarigirwo ona ngwaciĩrwo dunia rĩkũũ no na kũrĩ o ũguo onake mũthomi ũyũ wa mohoro nake toĩ njoru ĩyo Mudia, ona kuri oguo tureke hamwe na ile kijitie thini mwige yetago mzima muthoni wa Wainaina na waigwa ni Wainaina Monday to Friday kameme garada na ihari Jumamothi enjoy your party time queen of vibes queen of party inashara kinyagia daina cia utuko wa mbere ni gucokeria Ngai ngatho ni undu wa muthenya ta wa umuthi tawe hore na makofi ni undu wa kwiyumĩria wewe murata witũ na twendete mũno murata wa kameme igongona rĩrĩ bebiti very short time na muoka Team Shanjamuka
ngai amurathime na team Kameme niĩ rĩrĩa Bĩbĩti athiĩte ya bũrũri hanini ũiguaga twaingĩra ngaheo gacai kanini no gatikoragwo karũrĩte kanĩgakorwo gaitĩka but I'm proud of you my brother. Congratulations, the sky is the limit. Kĩrĩa ndamũikĩria gĩthimo-inĩ na mwena ũyũ ũngĩ kanitha-inĩ no ngoka mũbĩa-inĩ no ngoka eterera kĩsanga niĩ no ngakoneka nĩguo maikare moĩ mũbĩa we wakwa nĩguo maikare moĩ mũbĩa wĩkũma endia Thank you so much. Ngai nĩ mwega ngeithie ũguo na hĩndĩ ciothe. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa chef. Chef tea master. Ũyũ nĩ tea master. Akĩheana cai nĩ ngũkorwo ndĩ harĩa na kamero njikaire thĩ tondũ ndĩwoyaga njikaire thĩ. Ũmũthĩ ngwenda kũmwĩra I'm so proud of you. You're doing a good job and you're doing a good job. No nĩ njũĩ ona ũkĩrema nĩ ũramenya ũrĩa tũgũkĩthiĩ wega behind the curtains. Na niĩ nĩ njũĩ wĩra ũcio nĩ ũrutĩte wega, waingĩrire kĩratũ-inĩ kĩa mũthuri warutĩte wĩra ũcio wega biũ, onawe ũkĩrũria biũ, koguo Ngai athiĩ na mbere na gũkũrathima. Nĩ mĩaka 15, matikauga 14, nĩ 15 na no ĩgũke ĩngĩ mĩingĩ, koguo Ngai athiĩ na mbere na gũkũrathima na famĩlĩ yaku na ndukanage. Na niĩ tondũ nĩ ngoragwo ndĩ nawe haha o mũthenya. I'll tell you, we do not compete tũticindanaga, niĩ ndĩ mwena ũrĩa, wewe mwena ũyũ, na you're doing a good job. So keep moving, keep shining, don't get naughty, don't get to a comfort zone. Bado tuko na kasafari. So congratulations, na usiku unamwaga chai, mimi natakanga kukunywa yote. God bless you so much. Kanyamoka nini tutire turarego wega kuria nakeha karibuni. God bless you so much. Ndio kwaye muno. Aidha wewe mdogo ndio anakuya ki about stress. Imagine Bĩbĩto nĩ wakwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ na ciringi ngiri ĩngĩ 100,000 ciringi ngiri igana rĩmwe kuma kwĩ Bĩbĩto. Ngai agũkũrathima. Rĩu nĩ muona karaini nĩ kau nĩ igana merĩ matatũ Tukia ginya Kijabe Street gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Starehe ũratũnyitĩra ngengeco-inĩ cia 101.1 FM nĩ mohoro ma thaa cigana na cia hwaĩ-inĩ ciĩtagwo Njogu wa Wacia. Magana mathikĩrĩria ceceni ya Kameme kayũ ka mũingĩ nĩ meyumĩrĩtie gĩikaro-inĩ kĩa Blue Springs gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra mĩaka 15 ya mathekania kana ya mũthekania Joel Chef Gathemba ũrĩa wanakũrĩkana na marĩtwa maingĩ ta Mũtei Kinya wa Nyathiondo, o ningĩ anakũrĩkana ta Oren Sodoro Kiroi wa mĩciĩ mĩdogo, na ihinda-inĩ rĩrĩ agakũrĩkana mũno ta Chef Gathemba na Ngoge kagemio na rĩtwa rĩngĩ Tea Master. Ũngiuga nĩ gũtaũra na Gĩkũyũ Tea Master no uge nĩ mũceneneki woma. Tũgĩthiĩ riboti-inĩ ĩngĩ yegemaine ona ũhoro ũyũ nĩ atĩ
amemerekia na theremia anendeto nenda-inĩ cia kĩrĩu. Karangũ wa Mũraya o ũndũ ũmwe na Mbote Njogu matirĩ marathirwo nĩ kĩgagayo thutha wa njogu ĩmwe ya kothi ĩretwo Tipsy kuga ndĩmoĩ ĩrĩa mũriga wĩra mũna. Njogu ĩyo ĩgĩcokia ciũria thĩinĩ wa tabarĩra ĩgĩtabarĩrwo nĩ Mũthoni wa Kĩrumba ĩrarigirwo ona andũ acio othe nĩ arĩkũ. No na kũrĩ o ũguo onake mũthomi ũyũ wa mohoro nake ndoĩ njogu ĩyo. Mũthia ona kũrĩ o ũguo tũrĩkie hamwe na arĩa mekinyĩtie thĩinĩ Suka Kabum Radio itu cuma begini saat ada saat ya berapa banyak nyata baik kau bilang ini dinasara nomu dia banyak dinasara tu itu kau pilih Sunday nadoi mapo kata itu bobo lagi kata pada itu kau cari perahu na nidake na niko kuraka timu yo hivi ado kaitu mego kama mego kitaka kuno kihudukiria ili hapa tamuno wakame meka kama hivi turutawira na mzima Monday to Friday witao sports kana balako mulikaniko wakame meka kama hivi ya rini mwenye wala kama choma mix ya kura kama ndio bila kudikiria wengine TikTok for ene nidake na ule tawa kimudu kana wakasungula yetsa kuhekira dake wale ate, gini menapa? Oh ya, orang kaki-kaki tinggi. Sini orang kaki-kaki kita mau DJ Kifo. Kio ini mau lakukan apa mono? Kalau yang nak kena kita nak kamera, nari customer ke mono. Dia dua kumai istri, nyatai orang, nadi hari. Kumai kerja kini kau. 10,000 todo de la o que não caso disso eu já botar para o melhor sala tinha a dia cara botar para daí ka fo pure to radi vera ali para o inter na mais data Buenas. Today I come to celebrate my brother. Eu me amo Vidai. Era um pouco eu na família o que dia ninyi tawo msibiga kufaman na wakame megoleto na jabene goito kucheka demba miaka kili kominena baidere kenye mule ko rukamwe cheka demba toinake togiraki nyahado atekinya torani ko wakame toikarete miaka etatu turutana wira utukuna muthenya totura twirukana ketha ithano cio tuku toikarire miaka etatu nikio nuga umuthi no nginya njoke I celebrate you umetoka mbali na unaenda mbali nginya kora thime muno makiria na riu uri wake unya ni ndikiri kama ngata rego no ni kumikirie mĩrongo ĩrĩ. Wow, 20,000. 20,000. Tumo na wewe. Mungu anakuona sabini. Aya, asante. Niĩ njũkĩte gũkũ ndĩ mũrata wa haraihu wa Chef Gathemba tondũ mũkĩra ũrĩa wa FM niĩ na niĩ ngoragwo mwena wa TV koguo nĩkĩo ndauga nĩ mũrata wa haraihu. Yes, kũrĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme TV cia thaa-inĩ cia ũtukũ niĩ ngũrehagĩra tabarĩra ĩtagwo kidogo areas zenye hizi hapa, basi ukaweza kukuingilia kikosi cha kimagaidi, kikosi namba Jodista Barauda kiliongozwa hapa basi na Mokorino Jakarta bandari Kirilano, asante sana. Ini tukao di Junior dari India. Asante. Junior sini Kirilano, kamu udah lebih banyak. He's my good friend.
God bless you. 5,000 from me. Shilingi 5,000 tukamhulira wewe.